Mwĩrori wa Kameme TV, o mũthenya wa kerĩ nĩho tũcemanagia nawe thĩinĩ wa metha ya wonjoria ngĩaria na ngũthi thĩinĩ wa honge itiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mũrang'a na ndĩraria nao. Aya nĩ arĩa makwĩraga gũkũ nĩ kũnene kuma gũkuhĩ nginya kũraihu. Broad Border. Tũrore mũrĩa twaria nake. Marĩtwa makwa nĩ Jeremy Karemeri. Nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Broad Borders Housing Cooperative kana thothaitĩ ya Broad Borders. Na rĩtwa rĩu nĩ rĩmakagia andũ aingĩ na amwe makoria nĩkĩ gĩatũmire mwĩte Broad Borders. Nĩ gũkorwo thothaitĩ nyingĩ ũcemanagia nacio ũgakora nĩ thothaitĩ cia arĩmi, ingĩ ũgakora nĩ cia arutani, cia thigari, no Broad Borders ĩkatĩte kana ndĩrĩ mĩhaka, nĩ ya andũ othe kuma ikĩro ngũrani na kuma matũra tofauti. O mũndũ, o kambuni, o thothaitĩ nĩ ĩrĩ kĩhumo kĩa harĩa ũndũ wake wanjĩrĩirie. Hihi tũkĩrora Broad Borders, rũgano rwanyu rwanjĩrĩirie ha? Thothaitĩ ya Broad Borders ngwĩciria nĩ ĩmwe ya indo iria, nĩ ĩmwe wa thothaitĩ iria ĩ kĩhumo kĩngĩmakia andũ aingĩ mũno, na arĩa managĩthikĩrĩria amwe nĩ mamakaga, tondũ yanjanĩrĩirie na andũ gũcamania magĩetha tĩri. Na twĩ harĩa andũ makĩũrania rĩu rĩ, tũgũthiĩ atĩa? Na nĩ andũ anini mũno tondũ marĩ andũ ta atano. Na nĩ mageretie na nĩ mekĩte tũũndũ tũngĩ me hamwe. No magĩkinya handũ makĩona it's difficult kana nĩ hararitũha. Kĩũrania nĩkĩ tũngĩka ũhoro ũyũ ũhũthe? Ngĩrealize atĩrĩrĩ, we wauma haha, wĩ Njũgũna, na umaga haha ũgathiĩ handũ hangĩ ũkeigithia, ũkagũthwo wĩ wika. Na niĩ ngauma haha na tũrĩ arata ngathiĩ kũgũthwo hangĩ ndĩ wika. Ĩ tũngĩnyitana ĩ, tũthiĩ tũrũe twĩ hinya ũmwe. Na hau nĩho Broad Borders yaumire. Tũkĩnyitana na twanjĩrĩria ũguo tondũ rĩrĩa twarĩ andũ anini, kũrĩ andũ nginya moragia nginya arata aitũ, no nyende mũnyingĩrie haha. Na nĩ wega nginya njĩre nginya andũ arĩa me tũkundi tũu tũnini, no tũhote gũkũra tũtuĩke kĩndũ kĩnene. Rĩu tũkĩrigwo atĩrĩrĩ, tũngĩmaingĩria atĩa? Ndũngĩhota kũingĩria andũ gakundi kanini. Na nĩho twathire tũgĩthiĩ tũkĩgeria kũrora nĩkĩ kĩngĩtũteithia. Na nĩho twatuĩkire atĩrĩ, thothaitĩ noyo kĩndũ kĩrĩa kĩmwe kĩngĩteithia, tondũ ũndũ wa mbere thothaitĩ no ũingĩre ihinda o rĩothe rĩrĩa ũngĩenda na no ume o ihinda rĩrĩa ũngĩenda, we wĩ ta mũndũ kĩũmbe. Koguo rĩ, okorwo niĩ ndĩrendaga gũkinya Nairobi, thothaitĩ yakinya Nairobi nĩ ũguo. Niĩ gũcemania gwakwa na Broad Borders ndĩrona thothaitĩ ĩna ũthiũ wa wethĩ. Hihi hau nĩ kwa mũbango na makĩria njamba njĩthĩ ũngĩmataara atĩa ũndũ-inĩ wĩgiĩ gũkorwo makĩhiũkia thũgũrĩ cia mĩgũnda? Ũrore bũrũri witũ rĩ, reke tuge gĩcunjĩ kĩa 60 gũthiĩ na igũrũ nginya 70% nĩ mbeũ njĩthĩ. Na kaũndũ karĩa kemwe njĩraga andũ, njĩraga mbeũ njĩthĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna hakiri iria njega mũno, nĩ ithuĩ twĩna hinya ũrĩa tũngĩhota gũteng'era na tũthiĩ mathaa maingĩ mũno. Koguo rĩ, rĩrĩa ũgũka ũgakora mbeũ njĩthĩ nĩ nyingĩ thĩinĩ wa Broad Border, nĩ ũkuona tũtiagĩte ta gĩcunjĩ kĩa 50 nĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ kuga atĩ nĩ kĩonereria gĩa atĩ mbeũ njĩthĩ mangĩnyitana no meke maũndũ manene mũno. Ĩ tuge ta ũrĩa heragwo, rĩrĩa mbogo ikanyitana imenye hinya ũrĩa cikoragwo ikuĩte, nĩ ikahota kũhũra mũrũthi iũnine. Atĩ mbeũ njĩthĩ mangĩmenya hinya ũrĩa menaguo, nĩ makahota kũhũra thĩna maũnine. Tondũ ona ũngĩthiĩ ũrore andũ arĩa mandĩkĩtwo kana andũ arĩa mena mĩcara aingĩ, gĩcunjĩ rĩu kĩambambatĩre ta kĩa 80 nĩ mbeũ njĩthĩ. Ũkĩaria na mũgambo ngaigua ũkiuga hena bata tũcokie famĩlĩ thĩinĩ wa ũma thĩinĩ wa maũndũ maya, mũtumia amenye kũrĩa mũthuri wake aragũra, aciari makorwo makĩigĩra ciana ciao mũthithũ wa gũtũma makorwo makĩgĩa mũgũnda. Hihi nĩkĩ gĩtũmĩte mũkorwo mũkĩrora mwena-inĩ wa famĩlĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda? Mũgĩkũyũ augaga ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Na andũ maũroraga na njĩra ĩmwe tu atĩ o ũrĩa wekire wĩ mwanake noguo ũgũgũteithia. No ona mũndũ ũkũhota kũrera njamba njĩthĩ thaa ici, ona angĩkũra no agateithĩka. Koguo nĩkĩo tũrera andũ aitũ atĩrĩrĩ, reke tũgerie biũ tũrehe ciana citũ cianjie gũthoma maũndũ marĩa tũreka. Tũtũraga tũheagwo ng'ano cia athuri ta kũrĩa Rwathia, tũkerwo athuri acio matũraga mendagia nyeni kũrĩa Wakulima Market, magacoka makaiganĩra mbeca ciao na nĩo ũmũthĩ ũyũ ene Nairobi. No wathiĩ ũkarora thutha wa athuri acio kwĩna rũciaro ruorĩire handũ rũtamenyire ũrĩa rwekaga. Rwaugaga baba nĩ gĩtonga, mami nĩ gĩtonga. No mahĩtia ndionaga tarĩ rũciaro rũu, nĩ andũ rũciaro rũrĩa rwarĩ gabere rũtiageririe kũmagucia rũmonie nĩkĩ twekaga. Na koguo rĩ, ta Broad Borders tũrera andũ atĩrĩrĩ, geria kwanjia gũthomia rũciaro, gũthomithia rũciaro rwaku ũrĩa ũreka. Na ũndũ wa kerĩ njuge atĩrĩrĩ, okorwo gwĩ kĩndũ gĩgũteithia bũrũri wa Kenya na kĩndũ gĩgũteithia continent ya Africa yothe Nĩ ihinda rĩrĩa tũkwaga gũbuata mũthũngũ na ũrathoni wake, twanjie kũnyitĩrĩra gĩtugĩ kĩa mĩciĩ. Na koguo okorwo nĩ mũthuri nĩ anyitane na mũtumia wake wega na ciana ciake. Reke tũtige gũkoragwo na maũndũ maya, tondũ mũthuri nĩ ahithire mũno tũkaigua rũciũ nĩ arahũrirwo nĩ ciana ciake aroragwo. Korwo andũ aya no mamenye indo ici ciraigithio nĩ ũndũ wao, matingĩmũnina. Mangĩhoya athiĩ na mbere na kũigithia.